muthenya mwega berere kindikigeithia andu a Kiambu na andu a Central guothe kuria guothe tuthikagiririo tukimere mwaka ni wambiriirie wega ona gutuika kurari na githingithia kindu kiria ithui turakenderera ni mbura ti githingithia tondu githingithia kiaira ndina kiigua na ndari hakuhi na Bomas no undu uria wina bata muno ni gutuika ati tutiona miaka mingi yambagiriria na mbura kwambiririe kura mweri 15 ni waririkana twi mucemani-ini kuria Thika niguo kwambiririe kura muthenya ucio na guthiite na mbere na kura na ni turero kwanja ndathoma ngatheti ndaigua ati ona kiumia giki guko kwina mbura nene muno andu aitu ona kuira handai mwaka ti miaka mingi yambagiriria na mbura u ni mwaka wa kirathimo ona maundu maria mothe turona koguo tugicokeria Ngai ngatho tuge tuthioro uguo tugakena ni gukorwo nawe rucini ruru rwa umuthi nigetha twarie maundu ma Kiambu especially to ni ndona andu ni marojia ciuria na wenda guturia kiuria namba ni 20014 yo namba itu ya SMS no tukwaria cia bururi tondu uguo wagweta ni njiraga ukiona mucemanio wa mbere uria tungiuga kinyi yes wa mwaka uyu wa Azimio wari Kiambu county wari Thika koguo ndeto ne tugugiuka no gatwambe twambiririe na ndeto ya Kiambu tondu thiete gukinya miaka iri kuma hindi iria wakigirire wabici-ini ni no nyende tutaririe maundu ni mariko mekikite tumite ha Kiambu county twiha na ni hatugikinya Kiambu yes ni tugucokeria Ngai ngatho muno tondu Jumatatu ino eguka niguo ngakorwo nginina miaka iri kuma riria ndoire utongoria wa Kiambu as governor tondu ndoire 31st January mwaka wa 2020 na ni wamenya mweri umwe after that mweri 13 mweri wa 3 covid ikiumira koguo no nyende gucokeria Ngai ngatho tondu miaka iri na tutura reflectaga tukarora Kiambu ni yumite kuru kunene muno ungiririkana Kiambu ngiuka ndiokire ni undu kwari na gikeno muno ndokire ni undu ni kwari na mathina maingi muno maria matumire inyona governor wa kiriho agituikania kweherio na kwamba kuoya county ginya thibitari gutiari dawa thibitari gutiari macuka andu mathiaga kilomita nyingi muno magikona dawa andu moimaga ndia mathie Kiambu kuria Kiambu level 5 warora uhoro-ini wa mai kwari na borehole 130 iria cienjetwo itiekiritwo bombo na itiekiritwo itangi no ikenjwo igakunikwo tondu mbeca cie kwenja-ini itire uhoro-ini wa kugura bombo uguo ukona ati kwari na thina muingi muno andu ukona ciana irokera rucini tene igathii gucaria mai ma gwithamba kana mai ma kuruga cai woka uhoro-ini wa barabara we ni ui Kiambu ni gukoretwo kwina ona taru uguo mbura ino tutihotaga gukoma ni undu wa kuhurirwo thimu andu ni maremereirwo turari na thina na nduthirite thina munene muno mwena-ini wa barabara ungirora maundu maria mateithagia andu ta ma biashara ba ciothe ciatura kwina bara gutire ba cia license wo andu matura magoti-ini ni tuge atiriri yari county yari handu ni tuge korwo ni murwaru ari ICU na kwambiriria uria twikite ona twina covid ni twambiririe uhoro wa mathibitari maguthondeka na tukimenya ati ongorwo ta mathibitari ungithii thibitari ta ya Gatundu kana Thika ugakora ati nguo ihuragwo na moko uguo ni kuonania tariu kuroira macuka mahurwo mathie marwo nja arwaru gutire hindi marecenjerio nguo na riria murwaru ataracenjerio nguo umenya ucio ni thina uhoro wa dawa tukimenya no mwaka tu establish system ya kurehe dawa thini wa mathibitari tucoke tukiongerera ni undu wa covid riu twina itada hakuhi 3,000 kuma 1,500 ile twakorire hindi iyo ni uronire twambirie kuhingura thibitari kundu gutari ono geciria miaka 9 ya devolution kundu taruiru kundu kwina population ya andu 700 hakuhi 800 gutire mundu uri weci ati no kwa thibitari ati andu aruiru marithiaga Kiambu ka magathie Thika no o enyewe kiria mena ko no ka health center
karatiriti andu ta 10 muthenya mugima. Yes. Kundu ta Wangigi ni kundu kwina population nene muno. Tukirikia thibitari ya Tigoni iria kiwingi kiria kinene neyo igituteithia muno mwena-ini wa COVID. Tuge atiriri andu a Kiambu magirwo kwiyuria atiriri ikorwo hihi tutiekire maundu maria twekire tukorwo twina murimu wa COVID. COVID ni tuhotete andu aria magereire thibitari citu ni makoretwo me ngiri na kindu. Ni tuhuthirite hakuhi milioni 500 cia guthondeka COVID. Tondu ni warika kundu ta Tigoni kwi hindi twakoragwo na arwaru 210 makinyua oxygen lita kimutungi kimwe gikoragwo gia tani 6 tugakorwo tukifeel kana gwikira maita meri muthenya umwe tani 12. Koguo ri maundu mogi ma mwiri uhoro wa mai ni tu connected andu 150,000 people na mai. Kundu gutari kuoneka mai ta Nguriva na area Gatonye kundu gutari kuoneka mai ta kuma Ndeia uikuruke guothe uthie nginya na kuria gwitagwo Ruthigiti kundu andu ciana uguo ndoiga ciokirago tuku guthie ruwi umuthi mena mai maraitika ma muberethi. Mirimu iria yonekaga ta typhoid na kirere agwo ni undu wa gukorwo utari na mai igakorwo ni thirathirite. Koguo tungirora barabara twina kilomita ta 150 cia rami iria twikirite mataoni taru no ugithii kundu ta kuria tukoretwo na Muthee kundu ta Kabete ni ukuona he barabara turekirire ya kuma Ndumbo-ini guthii 87 irahingura area nene muno na barabara ni nyingi ndigutinda ngikiuga. Uhoro tukigura unit 2 cia guthondeka barabara na unit icio ungiuria andu kuria gwitagwo Nguriva ward tuthondekire kilomita hakuhi 25. Gatonye the same. Umuthi machine icio cikundu gwitagwo Ngoigwa icio ingi ciena na guku mwena wa Gikuyu na kuria nacio andu maheirwo migunda na gutiari barabara hitini cio ciroimagaragia andu. Riu ni tuhingurite kindu ta kilomita 45 ona twahingura uguo ukaigwa mugunda woima milioni 2 no wakinya milioni 3. Tutigukienda ati nigetha migunda ikigie goroi no turoiga atiriri ni uria kugarukite. Riu koguo ri ni unginjuria ri na no he maundu maingi twakorire taru ngirigacia uhoro wa mbegu gutiri mbeca cia heagwo Department ya Agriculture. Ithuĩ ni tuhotete kumihe bilioni 1 tariu ona tiga ni mbura ino tu confusete ni turagura mbegu nyingi muno cia mbembe na cia mboco na fertilizer nigetha tuhote kuhe arimi. Kahua gati rundu gekagwo ni tuhotete kugurira arimi kahua na kumaorganize magoka together magako me association nigetha tuhote kwambiriria gwiciria uria tungikonyora kahua kau na tuhote gukendia. Riu koguo ri maundu maria basic na ndikio ndiroiga Kiambu twagirirwo gukorwo tukiuria na ndirogia andu turai na wira handu hetagwo Karinde ngamera ati ithui twi hakuhi na Nairobi. Na riria utongoria wa Nairobi waremire ithui twi Kiambu tungioereire nigetha tuhote gukorwo ni ithui turahota kuhe Nairobi utongoria na kuthondeka mawira maria mamwe mafirire guthondekwo Nairobi. Kiambu yagirirwo gukorwo ina call centers iria irasavu Nairobi. Twagirirwo gukorwo twina taru ngirora arimi ume kuma Uthirwa batite uthie ginya Kabete ginya Muguga ucoke ogere njira riu ya Juja uthie othe we ginya Kamwangi twagirirwo gukorwo tugikuria iria tugakorwo twina iria ringi muno tukorwo twina ngurwe tukorwo twina nguku tondu thoko e Nairobi. Twambiririe gwiciria maundu maria mararehe mbeca no riu ono muthi tureci uhoro wa kabarabara ga kuma shopping center ga guthie gwaku handu hatwiciria ati kabarabara kau twagirwo gukahuthira ithui gwitongia andu a Kiambu tondu Ngai atuhete Kiambu iko hakuhi na Nairobi na kuria kugitarundua no gustrago marastrago. Koguo tugeciria ati haria turi riu twagirwo gwiciria uhoro wa kindu gitagwo ati Kiambu Vision 2040 miaka ingi 15 19 igukari Kiambu igakorwo ha igakorwo ina
andũ anyinyi maigana atĩa magakorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ, maĩ marĩa tũkanyua magakorwo maigana atĩa. Koguo kuma rĩu twambĩrĩrie gwĩthondeka na gwĩ-prepare atĩ o mwaka nĩ tũrongerera maĩ, tũgĩkinya 2040 atĩ nĩ tũgakorwo na maĩ maiganu, nyũmba igakorwo ihana atĩa. Ĩyo nĩyo niĩ ũngĩnjũria mĩaka ĩrĩ kuma mathĩna marĩa tuonete, harĩa ngoretwo, kũrĩa tũrathiĩ, kũu nĩkuo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ. Wonderful. Nĩ kuga ĩyo nĩyo vision yaku going forward? Ĩyo nĩyo vision yakwa going forward, thutha wa gũkorwo ndĩna experience ya mĩaka ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Okay. Ta nĩ tũcoke maũndũ mamwe watarĩria mũheshimiwa. Wa mbere nyambe ngũcokerie ngatho tondũ ũguo wagweta nĩ ndakuonire kũrĩa Rũirũ gũtiarĩ thibitarĩ, nĩ ndonire mũkĩhingũra thibitarĩ. No he kaũndũ kerĩ gakũgwetwo, maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia COVID, na kaũndũ kangĩ karacoka karagwetwo, karacoka gũtuĩka atĩ he thibitarĩ ciana ya Rũirũ yatwarirwo ventilator, na ventilator ici anga ikia kũhũthĩka kana ikĩigwo oro hĩndĩ ĩrĩa arwaru macibataraga. No nyende ũthathaũre kaũndũ gaka. Yes. Ũhoro wa mbeca cia COVID, hĩndĩ ciothe mũndũ enda kwaria COVID, oigaga COVID billionaire, akauga COVID K, COVID K. Kĩũria kĩu nĩ kĩoririo tondũ gũtirĩ, nĩ gwekirwo audit bũrũri wothe, gũgĩkwo audit ya COVID funds. Na nĩ njugaga wega, COVID funds twahetwo ithuĩ Kiambu 185 million shillings. Na mbeca icio nĩ twahotire kuonania ũrĩa tũgũcihũthĩra, tondũ ona tũtingĩetĩkĩririo kũhũthĩra tũtaheanĩte plan. Mbeca icio ngwĩre nĩcio imwe tũrahũthĩrire gwaka thibitarĩ ya Rũirũ. Thibitarĩ ya Rũirũ ĩrakostire nginya kahinda kau ĩtekĩrĩtwo infrastructure, ĩrakostire 65 million. Koguo rĩ, mbeca cia COVID nginya ũhoro wa gũthiĩ kũrĩkia Tigoni na kũgũra itanda, no arika kwĩ hĩndĩ thirikari nene thĩinĩ wa summit tweragwo no mwaka tũgũre itanda 1,000, ithuĩ tweragwo 1,000, kaunti iria ingĩ ciaragwo 300. Ũhoro-inĩ wa ndawa, my isolation center na kĩ mau mothe, audit nĩ yekirwo. Ũrĩa andũ mekaga rĩ, audit nĩ yũragia kĩũria. No andũ aitũ mendaga gũtinda marũmĩrĩire kĩũria kĩu, no matiendaga kũrora ũrĩa kĩũria kĩu gĩacokirio. Koguo rĩ, kũringana na ũrĩa tũĩ ithuĩ nĩ atĩ COVID funds nĩ twahũthĩrire wega, na nĩkĩo ũmũthĩ kwĩna andũ me muoyo Kiambu matangĩrĩ muoyo. Korwo tũtiahotire kwanja gũthondeka Tigoni ĩkorwo ĩ COVID center. Andũ nĩ magĩrĩirwo kwĩyũria, hihi korwo nĩ andũ angĩ marĩ kuo, hihi COVID ĩngĩkoragwo ĩhana atĩa Nairobi rĩrĩa twakoragwo twĩ namba 2 kuma Kiambu, kuma Nairobi. Ũhoro wa ventilator nĩ ndĩraririe na ndĩroiga mũthenya ũngĩ, nĩ ũĩ COVID yambĩrĩria andũ othe marĩ confused. Na ũrĩa gwekire andũ mambĩrĩirie kũgũra all kinds of things, mindo ciothe, na nĩ ndĩraririkana governor ĩmwe ndikuga no, wathire kuonania ũrĩa agũrĩte ventilator. Ũrĩa gwekire, thirikari nene yateng'erire kũheana mbeca na kũheana contract cia kũrehe ventilator. Wambe ũmenye atĩ rĩu andũ na nĩ mamenyete ũgĩkĩrwo ventilator nĩ kũrema warema, rĩu kuma ventilator no ũkuire. Ventilator nĩyo the last point wĩ thĩinĩ wa ICU, tondũ mahũri maku nĩ ma collapse. Ithuĩ rĩrĩa twamenyire, na nĩ waigua nĩ kũgũrĩrwo twagũrĩrwo nĩ national government, no ithuĩ rĩrĩa twamenyire atĩ ventilator nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico, ona andũ arĩa othe marwarĩte COVID nĩ anyinyi mũno mathiĩte through ventilator. Tondũ nĩ warehe ventilator icio, tithuĩ kaunti twagũrire ventilator, icio nĩ iria twaheagwo through the national government. Umenye atĩ ventilator ũgĩkĩrwo no mwaka ũkorwo wĩ ICU. Thĩinĩ wĩ ICU no mũhaka ũkorwo wĩna ndagĩtarĩ arĩa makoragwo magĩka ĩtagwo anesthesiologists. Acio maturainagwo na nĩ anyinyi mũno gũkũ bũrũri ũyũ. Koguo rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩamba kũgũra ngari ya Mercedes na ndũthomithĩtie nginya ndereba ũrĩa akamĩtwara. No ĩkorirwo wĩ hau, ũrĩ ũmĩonaga hau bara. Koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe wokire bũrũri wothe, tũkĩambĩrĩria kwamba kũheo maventilator nĩ ũndũ ũrĩa kuoneka gũgĩthiĩ itarĩ, no andũ makĩrigwo atĩ ndawa ya COVID, na hau nĩho tuokeire ithuĩ Kiambu County, tondũ nĩ twarĩ na andũ, nĩ ndathondekire COVID Advisory Council, ngĩrehe andũ a Kiambu, a private sector, a professional,
na nĩũraririkana ngurubu ĩyo twakoragwo twĩna patron mzee George Muhuhu na twakoragwo twĩna chairman Eddie Njoroge na twarĩ na andũ nĩ matũteithirie mũno he ndagĩtarĩ ũmwe wĩtagwo Raju Mahindra agĩtũteithia mũno tũkĩambia kũheo advice nĩ andũ marutagĩra wĩra Germany na mũndũ ũcio atu advice etagwo Dr. Freeze atwĩrire atĩ ndawa ya COVID nĩ oxygen mũtigeke ũndũ ũngĩ kĩra oxygen no korwo wĩkĩte maũndũ mau mangĩ nĩgetha prevent gwĩkĩrwo ventilator. Tũkũmba gũtithia oro hanini tũcokereria thutha wa ndagĩka ĩmwe ririkana kĩũria no ũgĩikie namba-inĩ itũ ya SMS na namba nĩ 20014 tuna mheshimiwa Governor James Nyoro tũkĩaria maũndũ megiĩ Kiambu County no tũgũcoka tũkĩarie mabũrũri baadaye no ririkane Super 5 wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca bari mekaga draw thutha wa ndagĩka 10 ũrabatara weo gũcagũra namba ciaku ithano cia mũnyaka wacagũra namba icio ũcoke wete ndagĩka 10 wone ũrĩa gũgũikara wacagũra namba ithano eterera wone kana iria wacagũra nĩ ikũringana na iria igũkorwo ikiuma thĩinĩ wa draw ũngĩringithania ciothe ithano hau we ũkamũkĩra ciringi 200 ũngĩringithania namba inya ũkamũkĩra ciringi 4,000 na hena mbeca waringithania namba ithatũ kana ona kana waringithania namba igĩrĩ ririkana Super 5 ũthakana ciringi 20 peke yake iria wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 299 555 gĩũkane gũkwĩra ũhoro wa Petans Kenya shule ya Wakenya thukuru ũrĩa ũtongoretie guoka nĩ ũbundithania wa ũtereva aya nĩ mebundithagia andũ na magabundithia mekĩrĩire itugĩ ithatũ cia bata. Gĩtugĩ kĩa mbere nĩ maũndũ megiĩ driver discipline, gĩa kerĩ nĩ maũndũ megiĩ road safety na maũndũ ma defensive driving na thaa ici ũguo Petans no marathiĩ na mbere na gwĩtĩra nĩ tondũ wa promotion ĩrĩa menayo nĩ ũrenda kũheo 30% discount thĩinĩ wa promotion ya Angukia Smart DL mwaka mpya promotion na oho kuongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na maũndũ mothe megiĩ customer care. Weyandĩkithia gũkũ gwa Petans ũgabundithio nĩ instructors mehotanĩire na maiyũkĩte rũhonge rwa NTSA andũ mena experience ya mĩaka mĩingĩ no gathomithio na ngari cia kĩfahari me kũrĩa Naikuru nĩ marĩ kũrĩa Chuka me Meru me Uthaya me Nyeri town me Karatina me Naivasha me Girigiri me Nyahururu me Nanyuki na kũngĩ kũingĩ nginya gũkũ Nairobi na matũra marĩa mothe marigicĩirie Nairobi. Wenda kwaria na Petans andĩka kiugo Angukia message yo tume kuri 40855 by the way message yo ndũkũrĩhio 40855 na no hũre na beno 0721 32 83 32 83 tucokererie mĩario na mheshimiwa Governor na thaa icio mheshimiwa ndĩ ĩrenda twarie kaũndũ gagĩkoretwo akĩaria mũno kaũndũ kegiĩ pending bills tondũ kũrĩ andũ aingĩ magĩkoretwo na makaya makoiga marutire mawĩra na ona hihi mawĩra mao matirĩ na queries kana gũtirĩ na nganja ciĩho atĩ wĩra kana warutirwo kĩ no makoiga nĩ macenjeirio mbeca na angĩ magagĩtarĩria mathĩna marĩa magĩkoretwo makĩgerera na kaũndũ gaka ningĩ ngona kagathiĩte gĩkĩro kĩngĩ tondũ speaker wa mbunge nĩwe mũkoretwo akĩaria maũndũ atĩ mbeca nga nĩ ciũkaga cia pending bills yagĩikareho igatwarwo maũndũ-inĩ anga mangĩ no nyende tũtarĩrie hau mheshimiwa. Okay, thank you. Pending bills problem ya pending bills Kiambu nĩ twambe tuge atĩrĩrĩ ti ũgeni tondũ national government ĩna problem ya pending bills no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa management kana mismanagement ya Kiambu County rĩ pending bills levels citũ nĩ ciakinyĩte hakuhĩ level ya 5.2 billion shillings. Nayo tũroiga atĩ nĩ kuma mwaka wa 14 15 all the way. Okay. No mwaka wa 17 18 auditor nĩ ekire audit nigetha tumenyeke level ya pending bills na dana explain ũhoro ũcio rĩngĩ na nĩ ngũcokera na hĩndĩ ĩyo auditor eka audit ya pending bills onire atĩ pending bills iria ciarĩ Kiambu up to mwaka wa 17 18 ciarĩ 2.2 billion na 1.8 billion akiuga no irĩhwo nĩ eligible 480 million akiuga ti eligible. Okay. Na through gazette notice tukiheo twi counties ati to appoint an audit committee nigetha irore icio 480 irore ĩrĩa ina maratathi ĩrĩa yarutĩirwo wĩra no tukiheo rutha tuthie na mbere na kuriha icio 1.8 today no nyende ngwire according to that report na mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũ confirm
no orie controller of budget nĩ tũhotete kũrĩha all the 1.8 billion kuma rĩa ndokire no menye ũrarĩha pending bills Gatonye ũgĩthiaga na mbere na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ ndũngĩstop maũndũ mothe ũtigio pending bills tũgĩcoka icio 480 ciekwo heka proportion kanini konekire ati gatiarutite wira no icio ingi ciothe ngwire umuthi ni tuhotete kuriha ithui ni tuhotete kuriha up to today 2.2 billion shillings cia pending bills na mundu ungienda guklarify no clarify na control of budget na treasury thina wokire riria audit yo yekirwo na ndari uhoro wa 1718 niona ndiraria riu mwaka uria biu uria Waititu akorirwo ena hinya wa 1819 thina wokire tondu riria audit yo yekirwo ni gwacokire gukimenyeka ati yarika ati kwina milioni ingi 800 itarutitwo maratathi ciagirwo guko cio audited na itia auditirwo haya tucoke tuingire thiini wa 1819 pending bills ciokire 3.2 mwaka ucio na iria na unfortunately gutiekirwo audit ya kumenyeka ati ici ni pending ici ni eligible na ici ngiti eligible now controller oigite o na umenye gutire ciringi ona emwe ya county yumaga kuma treasury igoka county itagereire gwi controller controller oigite o ati mirihire ya pending bills no muhaka irumirire watho witagwo FIVO uguo ni kuonania first in first out uria wa mbere ni wokurihwo no uria wa mwisho ni wokarihwo mwisho riu kuoguo riria na agitwetia master plan ya pending bills atwetia master plan twarehe aria maturutire wira 1819 na 1920 kuma riria ni ndokire akoiga sha ukwamba kuriha cia 1718 uguo ni kuonania ati andu aria makoretwo makirihwo pending bills under that circumstance ni aria marutite wira ithuo na nginya tutokite aya tutokite tukaria na kotura tugakimwira atiriri angikorwo ndungitwitikiria kuriha neno ni problem ya Kiambu ni problem ya county ciothe tugakimwira atiriri gituhe balance ya riri turihage cie ici current taru aria marutire wira nie taru last year 21 aria marutite wira 20 tukirihage acio tondu acio nio maraturutira wira ono muthi tondu aya riu a 2021 nio maraturutira wira niwe mundu utarikiti itangirire arakaga no utarikiti barabara ria arakaga ukaigwa controller ni arenda kuga ati no current bills itingitikiria kurihwo tutambite kuriha the previous bills ni tuhotete gukorwo twina formula ya kuiguithania atiriri angikorwo tutikuhota kuriha current bills uguo ni kuonania no kuhinga tungihinga koguo ri thina ucio ni ukoretwo wi munene na ni tuhotete kuiguithania nake tukaiguithania riu ri kaba tugikorwo ona tugikorwo twi 60% kuriha mathiri maria matene 40% tuhote kuriha mathiri maya mangi tondu na thina uria twinaguo muthi twina budget riu ya mwaka uyu ya 21-22 ona tungienda guthie tariu uguo tutangathi ati ni tugwera guthie kwenja mai gutire mundu uroka forward oige ati ni ekwenda gutwenjera mai tondu aroiga ndikioi mutirihaga koguo ona kwaga kuriha mathiri mau ni maratuhati ithui no ni gwera gukwira ati record yakwa in the last 2 years ni turihite over 2.2 billion shillings thina ni atiriri ni ya miaka ira tutari kuo iria twikuo ri tutihotete kuriha I get tukireke ndetona ya pending bills mheshimiwa gwenda twire atiriri kuma woerera wabici ni kunyihanyihite ni mothete kunyihanyihia kana kuongereka cio tunyihanyihitie level itu ya pending bills riu ikindu less than 3.2 na mwaka uyu riu turi ndaheanire commitment ya kuriha 1.4 billion shillings na ni ndihaga 100 million every month against mathina maingi muno ni tuhotaga kuriha 100 na hau niho ndakwira tukaiguithania na controller tugakimwira atiri twitikirie
30 million tukariha the current riu aria maturutire wira 60 tugakiriha aria tene no ni waigua we arenda 100% turihe aria tene riu hau niho hakoretwo na mugucani no riu ni kunyiha ihotete kunyiha na ni tureciria ati tungihota riu kuriha 1.4 out of that 3.2 na mwaka ucio ngiru ningi turihe maybe another 1.4 bill icio no muhaka ithithirite no problem ya pending bills no ugo ndoiga counties riu ta Kiambu ikoretwo ina mathina ma leadership maita meri no itaru ungirora county ta Kameme for instance kana Makueni kana kuria kungi ukoretwo kwina governor umwe ni akoretwo a controlate level ya pending bills ya commitment okay problem ya guku gwitu ni ati ni undu wa leadership uri ikoretwo igicenjia governor akiehera ukaigua ni aheana commitment nyingi gutari na budget riu iyo igakorwo of course na ni leadership tera turakiri nayo irari ya muthemba uriku ati mwaka umwe no uhote gucommit pending bills cia 3.2 billion honestly ona budget yaku kare mbeca cigana kugu mismanagement cia county like Kiambu niwe ikoretwo ikiresort to pending bills gukorwo cingihite uguo ithuĩ tureciria ati no tukorwo twina debt management strategy tondu Kiambu ona tungienda kuristwo ta riu uri oranira Laikipia ya ristwo nigetha a float infrastructure bond ya gwikwo credit assessment ikoneka kana no ihote gukomberwo ithuĩ tutingihota gukomberwo tondu mathirĩ maria twinamo ni maingĩ muno our credit rating is very poor koguo ni tukunidi guikara thi tukorwo twina strategy ya debt management tungika atia miaka ino ingi 5 nigetha tuhote kweheria mathirĩ maria mothe twinamo na andu aria tacio riu roiga uria warutire wira 2020 1920 2021 ahote gukorwo niehererio thiri ucio nigetha nake akarihe kuria akombete mbeca icio ni tuguthie na mbere thutha wa gutithia hanini ta tugicoka he mundu roria kiuria na toria gavana kiuria giki niki gitumaga mundu urenda kugerera mitaratara iria yagirire agiakata gucenjia change of user na gucorithia miako aikare mwaka mugima angikona approval na ringi thendi ni cia gukomba no wonder andu amwe ni mehithanagia magakiambia mitaratara ino yao wa nyumba ni undu wa frustration tondu mundu ni eteire mwako mbeca ni cia gukomba mbeca ciaku ni ciambirie kuhuthika mutaratara ni wikarire muno wakiona kava we ihuria uria gugagithio gagiaka gutena approval ni guka hau nigetha tucokerie kiuria kiu no ririkane Super 5 haha we niho urehotanira mbeca vari tuthondeka 10 mageka draw we wahota gukorwo kiinuka na ciringi 200 urabatara tu o kurigithania na baithano irio gucagura na coke iringane na iria kuma thiini wa draw okay warigithania na bainya hena ciringi 4 warigithania na baitha hena ciringi 200 na hena ciringi 75 warigithania na baigire ririkana tuthondeka 10 niguo mekaga draw na Super 5 uthaka na ciringi 20 peke yake ici 20 na iria wikagira thiini wa M-Pesa na paybill number ni 299 299 ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid na hamwe na magi moduro mekoragwo na guteo ja town kore mwana wa Naroko na muthikavu muheria kuria thirikari egitire mioyo ya muigi na azimio la umoja irorete kuria Murang'a no ni mushimani ule ukorwo muthiaine wa kiumia giki macio na mangi maingi na thutha wa kindu ndagika 6 ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni Ushindi dishwashing paste uyu ni thabuni wa gikiro kia iguru wa guthambia indo wina uhoti wa kuruta maguta na giko giothe indo-ini wina munungo mwega uria uratuma riko riaku rinunge fresh ninge kwina Ushindi dishwashing liquid uria ungitumira guthambia indo metha nginya itambaya cia riko Ushindi dishwashing liquid kwina muthemba wa ndimu na wa mashungwa na thabuni nduthukagia moko Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Oya ririkana Super 5 uracagura namba cia kwithano cia munyaka ugete ndagika 10 ukona nduru ego ikara kumehana atia ungirigithania ciothe ithano ukamukira ciringi 200 warigithania inya hena ciringi 4,000 uthaka Super 5 no kifao kimwe na ugaciikira thini wa M-Pesa na paybill number ni 299 299 message ni nyingi muno
Muturi wa matunda tugakuona muno gukuriria kiuria kiu gia barabara ya kuma Nyarugumu barabara ya Nyarugumu okay he mundu na kioretwo gavana Muchendu arajira gaithia gavana no mwire ni arutite wira mwega muno especially ndi ya thina wa mai no wathirire ona gutukanira ngumenyithia ngamai makama ngumena gathina hanini okay na andu angĩ aingĩ muno SMSs iria cie guku no tamba nĩ ihenya tutanathie break tuthakire ndagĩka inya he mũndũ ũyũ wori ũhoro wa mĩako urenda kugera we na we very honest urenda kugera mĩtaratara no uri mũtaratara waikara watuĩka frustrated wambĩrĩria rĩu mĩtaratara ya ngungo problem ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo rĩ na nĩ ũndũ tũgeretie gũcenjia rĩ reke ngwĩre wa Mbugua ũrĩa kwĩragwo atĩ thamaki yambagĩrĩria kũbuthana mũtwe rĩ hĩndĩ ciothe management ya county ĩngĩkorwo ĩkĩonania atĩ nĩ ĩrahũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru na kĩ andũ othe nao nĩguo makoragwo magĩka njugaga atĩrĩrĩ ũngĩaga kũhũthĩra ngari ya kambuni ũru we wĩ manager nake messenger ndakaiya toilet paper no ũngĩkorwo ũrĩoyaga ngari ya kambuni ukonekaga urathiĩ kĩrabu nayo na ũreka atĩa na ũra expect atĩ message atuĩke atĩ we ndakaiya toilet paper kana ndakaiya macani kana kahũa gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩhota kuoneka rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa management ya Kiambu yakoretwo ĩhana rĩ ona aruti a wĩra o enyewe nĩ mambĩrĩire gũkorwo mena mĩtugo ĩtarĩ mĩega mĩtugo ĩtarĩ mĩega nĩ atĩ rĩrĩa wekĩra application yaku fomo handũ ha thikũ 7 ĩrĩa twĩranĩte chata itũ yugĩte atĩ wekĩra thutha wa thikũ 7 nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo angĩkorwo hatirĩ na kĩũria we approved rĩ andũ acio magathiĩ makadirĩ nĩgetha mokĩre mũrango wa thutha makwĩre no ũngĩrehe gĩkĩ kana kĩrĩa rĩ no ngũtengererie andũ aitũ nao rĩ handũ ha kuoya thimũ mahũre wabici ĩyo moige ũrĩa marerwo rĩ nao magetĩkia atĩ ũngĩthiĩ kawaru nĩguo ũgũkinya na ihenya ucio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo system ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo nĩ ĩkoretwo na mathĩna tũkoretwo na system ĩtagwo e-dams ĩrĩa ogo nĩ nyũmba yaku plan yaku ũgathiĩ ũkaemea upload system ĩne ya computer nĩgetha igathiĩ stages igathiĩ ci approved no rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ tũcenjetie maũndũ mau mothe tondũ mbere over and above gũcenjia leadership tondũ rĩu twĩna leadership njerũ thĩinĩ wa CC na CO nĩ tũcokete tũgacenjia system cia upload physical plan yaku kuma rĩrĩa nyũmba iragũire nĩ tũrekĩrire system ya gũtũma atĩ no mũhaka tũkorwo atĩ plan ciaku ona no approverwo thĩinĩ wa sub county to mwaka ciothe ciũke Kiambu tondũ ciarehagwo Kiambu nĩgetha gũkorwo kwĩna backlog nĩgetha rĩu ũcoke ũtwarwo kawaru rĩu ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ njĩra ĩyo ya kawaru toyo the easiest ongorwo he mũndũ ũroka agakwĩra atĩ ũngĩnengera 20 no ngũtengererie nyamũ ĩno no mũhaka ĩrĩthiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtarĩ gũcamanio mũthĩ nĩgetha ĩhĩtũkie koguo no ngorwo ũranengerwo icio cia kawaru no gweterera ũrĩeterera tondũ angĩkorwo ndĩbubirĩte condition iria irendekana gũtingĩhota no ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũ-make system ĩyo ĩkorwo very efficient atĩ hatirĩ bata onawe ũngĩona wa kũhe mũndũ ũngĩ atĩ nĩgetha kũgeria kawaru no nĩ tũra appreciate atĩ nĩgũkorwo kwĩna thĩna ũcio na nĩ twĩrĩte andũ aitũ wega atĩ mwaka ũyũ particularly nĩ tũcenjetie system icio tondũ na ithuĩ twĩna bata na gũkorwo tukĩoya revenue ya physical planning nĩ tũrenda gwĩka physical planning tũka approve njega nĩgetha ũhoro wa nyũmba kũgwa naguo ũkorwo ũtarĩ ho nĩ tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 tũgĩũka no tũgũthiĩ na mbere